Utaona mbica ici iria cioirwo na thimũ nĩ mũtumia wa mũthuri ũrĩa waringĩirwo ngari nĩcio ciatũmire ndereba Frederick Owino aikio ngono nĩ gũthũkia indo ciene. Thutha wa mwene ngari kũhũra riboti kũrĩ maabithaa a borithi kũrĩ tarĩki 27 mweri wa kerĩ, ndereba ũcio acokire agĩikio ngono arĩ Thĩka thutha ũrĩa arahingũrĩirwo thitango ya gũthũkangia indo ciene. Arĩ igoti-inĩ rĩa Makadara, ndereba Owino nĩ areganĩte na thitango ya gũthũkangia indo ciene na ararekererio na beli ya mbeca baribari ciringi 90,000. Nĩgũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩa mĩtugo ya matereba na makanga a ngari cia ũkui wa mũingĩ ya kũnyũrũria, kũruma kana nginya kũhũra andũ, na rĩrĩa mateta ta maya makinyĩrio maabithaa a borithi ekwĩrwo magaikio ngono na rũhonge rwa NTSA rũkarũgamia sako iria matereba na makanga maya makuagĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia mũtugo ũyũ. Kũngĩ nakuo Lawrence Warunge ũrĩa woragire andũ ana bamĩrĩ yake na mũruti ũmwe wa wĩra kwao mũciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wa meciria mbere yake gũthiĩ na mbere na cira wake wa kũragana. Mũcirithania Patricia Gĩcohi nĩwe wĩtĩkĩrĩtie Warunge ambe athiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wa meciria mbere ya cira wake ũthiĩte na mbere thutha wa mwena wa thitango kuga no arathiĩ na mbere na kũnyua ndawa cia meciria. Warunge atwarĩtwo thibitarĩ ya mĩrimũ ya meciria ya Mathari gũkũ Nairobi kũrĩa egũikara nginya tarĩki 15 mweri ũyũ rĩrĩa cira wake ũgathikĩrĩrio rĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ cira ũcio ũrarũgamio nĩ igoti kumana na wagi wa meciria magĩrĩru ma mwĩkũĩrwo Warunge. Aikirio ngono kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ thutha wake kumbũra atĩ nĩwe woragire andũ ana bamĩrĩ yake hamwe na mũruti wĩra ũmwe. Na mũthia mwanake ũmwe ũrĩa warutĩte mũkana wa kũraga President Uhuru Kenyatta na njĩra ya kũmũretha na mũcinga mũtambo-inĩ wake wa Facebook nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 200,000. Igoti rĩa Kiambu nĩrĩo rĩrekereirie Simon Mũciri Kamau, mũcirithania akiuga nĩ mwanake mũnini na nĩwe ũtungatagĩra aciari ake. Ona kũhana oro ũguo, maabithaa a borithi nĩ megũthiĩ na mbere na ũthuthuria wao igũrũ rĩa mũkana wa mwanake ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.